Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nuhu nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire me ngoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mwathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria Roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa Na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Rĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani o mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene. Mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩndatinda wega na thayũ wa Mwathani. Ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩkuo gwa kahinda kanini matu-inĩ nĩkuo ngatũra tene na tene. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ rĩngĩ no tũkorwo twĩ hatĩka-inĩ twatinda hatĩka-inĩ Ngai witũ twamũthaitha nĩ atũiguaga. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai witũ ndĩmwendete na ndĩmũtũgĩrĩtie mũno na ndĩnyihĩtie mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Mwathani arogocwo. We nawe ta njĩra kũrĩa ũrĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya na nĩgetha twarie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũyũ twendete. Wĩ kũrĩa ũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Kenya matũra matiganĩte arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte o kũrĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na ũnjĩre ũrĩa watinda na ũrĩa ũhana na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩhoka Ngai na gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũnjĩre kũrĩa ũrĩ kũrĩa watinda na ũrĩa watinda ũgĩka. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩnjĩra rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũrakuire maũndũ maritũ mũno ma thunagogi ya caitani, nĩ makĩtie andũ thunagogi ya caitani, na andũ magakorwo makĩona mahĩtia mao, mawaganu mao, andũ magakorwo makĩona ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. No igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, Jesu e gĩtĩ-inĩ na igongona nĩ ararutire na ararĩkia. Aroiga wĩra nĩ warĩka, ũguo ni wajibu wako ujue vile utasimama katika hilo pengo, umenye ũrĩa ũgũtungata Ngai na ũrĩa ũgũthinga mĩanya ĩyo, nĩgetha ndũgakorwo ũgĩthomeka wĩ haraihu atĩ nĩwona ũrĩa ĩ, nĩwona mwĩtĩo ũrĩa, mwĩtĩo ũrĩa nĩ witũ. Ũroiga wĩ wa mwena wa Ngai, no mwĩtĩo waku nĩ ũrathomeka ũkamenyekana we wĩ wa thunagogi ya caitani, tondũ andũ a thunagogi ya caitani nĩo metĩaga. Mwathani arogocwo. Kei twambe tũhoe nĩgetha njoke thome message cianyu ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, na nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Niĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, no watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku we Ngai wa igũrũ, wĩhokeku nĩ waku we mũtũũra muoyo. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ ciothe, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte nao mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩtungata Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twĩtigĩrĩte. Tũĩ wĩ Ngai mũtheru na Ngai mũthingu na Ngai mũigua tha, na Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we Ngai mũtũũra muoyo. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we Itarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo Eheragia ruo Ngarutũrũra ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Eheragia ruo Ngarutũrũra ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Eheragia ruo Ngarutũrũra ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Eheragia ruo Ngarutũrũra ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Eheragia ruo Ngarutũrũra ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Eheragia ruo Ngarutũrũra ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno ũnjehererie ruo nĩwe twehokera ngoro ici mwathani nĩwe ndehokera ngoro ĩno Ngai mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana nĩ ndona ũkĩnjĩra nĩ watinda o wega na nĩ ndona ũkĩnjĩra kũrĩa ũrĩ na Ngai akũrathime na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Wĩ hau watinda ũkĩhĩtũka rĩ, ũkuonaga andũ ta maroiga wĩ wa mwena ũrĩkũ? Tondũ andũ nĩ magũcukaga rĩ, nĩ makwaragĩrĩra rĩ, kana hihi nĩ makuonire wonire andũ ta maroiga wĩ wa mwena ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hau uma biacara-inĩ ĩyo yaku rĩ, Ellen Muchena na Sabina Kamau rĩ, na Grace Roman na John Kahigi rĩ, na Waithera rĩ, na Hassan Mohamed, na Hannah Wambui, Claire Jane, Nancy Wanjikũ, Mary Kaguma, ta njĩrai atĩrĩ andũ mekugaga atĩa? Ũiguire andũ ta maroiga atĩa? Nĩ ũgereire hihi harĩ andũ makũĩ? Andũ moigaga atĩrĩ, ũyũ nĩ wa gwitũ na no gwĩtua etuaga. Atuaga ndatũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhĩtũkĩirio ũhonokio waku. Nĩ ũhereirwo marks wa makwo ũguo, wekĩrwo light. Bwana asifiwe sana. Andũ moigire wĩ wa thunagogi number 1. Kana moigire atĩa? O moigire wĩ wa mwena wa Ngai. Eric. Ngai arokĩgocwo. Angĩkorwo nĩ ũhĩtũkire rĩ, tũtigĩtĩkie tũrĩ a thunagogi ya Ngai. Nĩ mũrarũgire mwena ũyũ ũngĩ Priscilla, eh? Angĩkorwo nĩ mũrarũgire nĩ sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranyandĩkĩire message na ngayandĩkirwo rũcinĩ anjĩra atĩrĩrĩ, ndarecirĩtie we no akorwo e thunagogi ya Caitani tondũ atũire oĩ nĩ mũndũ wa Ngai. No atĩ arora mawathe marĩa enamo ona we ona ndangĩhota gũtongoria kanitha Sunday. Sunday ekũnjĩraga Sunday ĩno ĩrarĩ kuo nĩguo macirĩire chairlady wa kanitha yao, makiuga nĩetĩaga na nĩmekũmũikia nja. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ ũndũ ũmwe nĩ ona nyũmba ĩyo watinda Helen witũ nĩ ũnogagio nĩwe. Ũyũ nĩkĩ areka gũkũ ũmũthĩ? Ũmũthĩ egũtinda gũkũ agĩtũkumutha, tũgũthambio thingo ici gũthambio, na ithuĩ mũtiugaga thingo nĩ irĩ matũ, kĩndũ kĩ matũ gĩkĩaragia. Ĩta njĩra imugaga thingo nĩ irĩ matũ nĩkĩ? Thingo nĩ irĩ matũ, ũguo na kwaria no ciarie ciuge ũyũ atinda gũkũ ĩ tũgũkumuthwo tũrore na hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ nyũmba ĩngĩ ĩkwaragĩria ĩgakwĩra toima ũthiĩ, toima ũthiĩ. Ũkiuma na hau nja ũgathiĩ ũkoiga na niĩ ndatinda ĩ, ndatinda ngĩigua nyume thiĩ, nyume thiĩ, no ndiramenya nĩkũ. O ũguo gũkaga nĩgetha tũtũngane nawe. Maũndũ macio nĩ marĩa tũkoragwo namo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũu andũ kũrĩ ũrĩa maroiga igũrũ rĩaku, na kũrĩ ũrĩa andũ maroiga igũrũ rĩakwa, no ithuĩ nĩ tũrarũgire. Nĩguo twerwo nĩ Priscilla, andũ nĩ mararũgire na tũroiga tũrĩ a thunagogi namba 1. Bwana asifiwe sana. Na ngakena mũno nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ kũruta ũira. Anjũragia atĩrĩrĩ, na reke tũmũcokerie kĩũria kĩu, na rĩu bishop rĩ, nĩ ngathiĩ kanitha-inĩ ũcio? Tondũ ndarora maũndũ marĩa tũreka chairlady wa kanitha rĩ, ndĩronire ndĩ wa thunagogi ya Caitani. Ta reke ngwĩre kĩrĩa kĩratũma moige nĩ mekũruta chairlady, ũigue ndĩmendetwo. Ararutwo nĩ tondũ rĩrĩ, he indo ciathiaga kũgũrwo cia kanitha, marehe quotation ya kũgũra ikombe, hama, ndũĩ, yawe ĩgĩthiĩ igũrũ ya chairlady, nake akĩona andũ aya nĩ mararĩa mbeca nyingĩ mũno. Ekũnjĩraga nĩ marongereire hakuhĩ 90,000 ya ikombe, hama icio cia atumia a kĩama gĩa kanitha. No arora we akona mũndũ ũrĩa ũkũgiria 90,000 ciume nĩ chairlady, rĩu marendaga magĩe na motion wa kũmũgũithia na nĩ maraũthondekete. No anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndarũga, nĩ ndagarũrũka, niĩ ndiroĩ ndĩ wa thunagogi ya Caitani. Bwana asifiwe sana. Kwanja ũndũ ũrĩa ũthekirie mũno tondũ nĩ tũcokire twakeranĩria, anjĩrire atĩ araimagine rĩmbo ekĩrĩtwo na haha thutha mũici wa mbeca cia kanitha. Ũyũ nĩ wa mwena witũ, na atĩ nĩ mũinithia wa nyĩmbo mũno mũno na nĩ mũhunjia mũno maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩama kĩnene mũno kĩa Ngai kũigua ũndũ na ũgakora andũ nĩ macenjirie, ũgakora andũ nĩ magarũrũkire, nĩ mahũra mbaũ tano. Nĩ kiugo andũ marataũkirwo nĩkĩo na njĩra nditũ na njĩra nene, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo mũno. We nĩ ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa thunagogi ya Caitani, ũkona maũndũ marĩa ũbatiĩ gũcenjia. Ndĩrakũheire example na kambuni ĩno itũ ya Theophilus TV kana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ndĩrakwĩra tondũ nĩ muonaga arĩa tũtungataga nao gũkũ nĩ makoragwo mandĩkĩte t-shirt yandĩkĩtwo Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na rĩtwa rĩu rĩthomekagĩra kũraihu, ũkamenyeka o ũrĩa rĩ, ũrĩa nĩ gĩthiri ũrĩa wa Theophilus, ũrĩa nĩ Reverend Lecho, ũrĩa nĩ Pastor Monica, ũrĩa nĩ Pastor Dan, ĩĩ ũrĩa nĩ Pastor Gĩtaũ na mũtumia wake nĩ a Theophilus. Ũguo nĩguo waganu witũ ũthomekaga kwa ngoma. Andũ a ngoma makamenya, araika ngoma makamenya ũyũ Nĩ gwĩtua aretua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no tiwe. Ũyũ no amwana witũ. Ta rora. Nĩkĩ kĩ ngoro-inĩ yake? Nĩ muku. Nĩ mũici, nĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Agakorwo wa thunagogi ya mwena ũrĩa ũngĩ. Ndĩroigire twambe tũrore mĩĩrĩ ĩno nĩgetha tũgĩcoka kuorota thunagogi icio ingĩ twambe twĩmenye na twĩtaũkwo, na nĩ mũĩ ũrĩa tũgĩthiĩte. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndona Winifred akiuga atĩrĩ, ĩĩ nĩ ndaũkĩtwo na ngethema mũno na mĩario ya ũtũrĩka na kũnyũrũria Ngai. Niĩ Bishop nĩ ndute matuma ma kwaga kũnyitanĩra na andũ makĩiya kambuni. Ati mtu ndio akupe job no nginya ekĩre kati yake kwa quotation. Nimeifanya sana no nĩndĩrarũgire ira. Yes, Wathobi nĩ ararũgire ira. Bwana asifiwe sana. Andũ marũgĩte. Unajua watu wanafuka wewe. Andũ akĩrĩ kũrũga mararũga moime thunagogi-inĩ ya Caitani marũge mwena wa thunagogi ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ kũigua mekũigua mũgambo wa Ngai. Niĩ nĩ njikarire ngĩririkanagia Caitani tũtirĩ hamwe. Nilifuka. Teresa Musume. Watu wamefuka wengi. Gĩkĩ gĩthomo gĩtirenda mũndũ ũtatuĩte itua kũgarũrũka. Amen. Salome Nyambura nake akoiga amen. Atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩtirenda mũndũ ũtatuĩte itua kũgarũrũka. Ũcio nĩ mũndũ. Haha nĩho tũkũhũthĩra rwĩmbo rwa Reverend, nĩ wendi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ nĩ wendi wa Ngai. No na ithuĩ tũtue matua mega na marũmu kũgarũrũka. Tondũ ndũgũthiĩ waganu-inĩ uge nĩ wendi wa Ngai. Nĩ ũtue matua ma kũrũgama. Nĩ wendi wa Ngai tũkorwo tũkĩigua kiugo gĩkĩ. Nĩ wendi wa Ngai tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũigue maũndũ mothe mega. Na tũigue maũndũ mothe marĩa Ngai witũ arenda tũigue na tũtwarane namo. Milka Gĩtaũ we ũrũgire mwena ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Milka, we ũiguĩte atĩa? Na nĩ ũrarũgire ona ndĩragĩtigĩrĩire nĩ warũga mwena ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tũroigire ũhoro wa thunagogi igĩrĩ, ya Caitani na ya Ngai. Na ndĩramũhe sample ya Caitani ũrĩa ĩhana, maũndũ mehithĩte mũno, maũndũ ũtanoticaga, na maũndũ tũbatiĩ nĩ gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hassan Muhammad, Susan Sege, Margaret Wangari, nĩ tũrarũgire ira. Sawa sawa. Sasa andũ arĩa twĩna wothe haha nĩ mahonoketio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũraga kũgarũrũka na Bishop atwĩrire Jesu nĩ ekĩrĩte thuti na tai no iratũ agĩre kanitha. Amen. Ngai witũ nĩ eharĩirie mũno, erendĩ nĩ sample ndaheanaga, erendĩ mũno kũgĩra kanitha. Haiya, ta maka kanitha nĩ ũragĩrwo arĩ na arĩ ithe witũ. Haiya, he mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, gũka kwa Mwathani Jesu nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Ngai mũigua tha na mũtugi na gũkaya na kũrĩra thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Andũ aingĩ nĩ makarĩra. Haha ũthikĩrĩrie mũno ĩ. Andũ aingĩ nĩ makarĩra. Arĩa othe magakorwo thĩ mamuona agĩũka rĩera-inĩ. Ngai mũigua tha na mũtugi Baba, igua gũkaya na kũrĩra Thĩ ĩno yothe no ta Misiri. He kĩbungo kĩngĩ kĩngenagia mũno. O mũndũ nĩ eke ũrĩa ekwenda, no ũrĩa ũngĩ eke ũrĩa ekwenda, na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai. Ngai mũigua tha na mũtugi, Ngai wa gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Amen. Hĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩramĩtigire ndĩtacokacoka thutha hanini thome message ĩyo ya mwarĩ wa ithe witũ ũcio Esther Angel. Ndĩrona Milka Gĩtaũ akiuga nimeamua kabisa. Grace Loma ndonanjĩra nawe ũrĩa ũtuĩte. Milka amesema nimeamua kubeba msalaba. Nĩguo andũ nĩ matue matua. Margaret Wangari, amen. Esther Angel akoiga ndĩramatigire hwaĩ hwaĩ ndirĩ ngwatanĩro na ngoma rĩngĩ. Kaba kwa Ngai gwĩ gĩkeno. Amen. Andũ marahonokire. Kanitha ũyũ Jesu angĩũka ta rĩu nĩ kwambata tũngĩambata ithuothe ikenero. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona message ĩngĩ hau ya Mũndĩritũ watwĩrire Jesu ndaroka kwĩra andũ merire, aroka kũgĩra kanitha. Na nĩguo George Kĩaria aroiga atĩa, bathi ya thunagogi ya Caitani nĩ ndĩramĩtaũkire. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ thunagogi ya Caitani ũrĩa ĩtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ nĩ nyitĩte na ngagwatĩria makĩria. Ndĩraiguire na ndĩretĩkia. Amen. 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 Ngai nĩ wega nĩ tondũ kanitha ũyũ nĩ waku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Salome Nyabura kuiga mimi nimeamua kufuata mwokozi wangu, God the Son, the Father and the Holy Spirit. Monica Wahua koiga niĩ mahoya moke kwa ũingĩ tondũ ngoma anjũkĩrĩire na mĩena yothe no nĩ mũhote mĩtego yake ĩrotoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bata nĩ gwĩtĩkia na gwĩtigĩra Ngai na gwĩtĩkia Ngai mũno na gũtwarana na Ngai. Nancy Wanjikũ akoiga amen. Sabina Kamau akoiga nĩ ma bishop kũgarũrũka tondũ darkness cannot drive out darkness, eh? Only light can do that. Kaba kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ellen akoiga niĩ ndirenda ithako rĩngĩ, ndirenda ithako rĩngĩ, niĩ nĩnogete nĩ mehia. I'm decided sasa completely more than before. Karo Wacuka na ndaigua nĩ anogete nĩ mehia, no igua arahonokire ira ũguo ũyũ nĩ new believer. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Nyĩrĩ Kaguma gwa Caitani ndirĩ wakuo ona ndirĩ ngwatanĩro na ngoma. Haleluya. Mimi niliamua ati Yesu akirudi kuchukua kanisa hata niacha. Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ ona niĩ nĩ nduĩte matua mega na marũmu gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia, na tondũ nĩ njũĩ mawatho nĩmo ngũrũmĩrĩra na nĩmo ngũgwatĩria na ndirĩhĩtũkaga ũguo ngathome karĩmbo ya njukũ, ngathome karĩmbo ya rũmena, rĩmbo ĩgathomwo ya rũthũro, ya waganu wa mũthemba o wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ana Masari aroiga, for me I'm ready to be called a fool because of Christ Jesus. Catherine Wainaina akoiga, I have decided to follow Jesus and I will not walk in fear and anger again. Yes. Andũ marathiagĩra roho-inĩ wa guoya, roho-inĩ wa marakara, ũgatũra ũherithĩkĩte atĩ ona thigari cia Caitani cia kuonana iramenya ũyũ tigana nake, ũyũ nĩ witũ, ũyũ nĩ witũ, tũrathiĩ kũgeria rĩa na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũhonokete, no kumĩte mũciĩ ũkiuga Jesu nĩ mwathani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes bishop, ndĩrarĩ na itherũ mũno there before, no rĩu nĩ nduĩte matua kuma hwaĩ. Monica Wothaya akoiga niliamua gũtuaga matua nikiwa pekee itarĩ na guoya. Tareke tũingĩre mwena-inĩ wa Facebook nĩgetha tuone arata aitũ, na nĩ njũĩ nĩ tũrathiĩ na mbere live mwena-inĩ wa page ya Theophilus TV Na tũgerie kũmĩraiki mũno na tũgerie kũmĩendia mũno nayo nĩgetha tũkorwo na page itũ ya YouTube, Theophilus TV, Theophilus Media Limited. Jose nĩ egũtwandĩkĩra ũrĩa yandĩkĩtwo nĩgetha tũkamĩ subscribe. Bwana asifiwe sana. Reke tuone mwena-inĩ wa Facebook, arata aitũ a Facebook. Ngai witũ amũririkane mũno mũno arata aitũ a Facebook, na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na tũtirĩgĩte gũthoma message na nĩ wega gũthoma. Duncan Bogo Chege, Ngai akũrathime Duncan na agwĩke wega. Margaret Ng'ang'i, nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Pato Jonge, God bless you na Ngai agwĩke maũndũ mega motugi. Nancy Kamau, thanks Bishop, I will attend online. Ngai akũrathime. Bija, Kesi Thauri, Jennifer Gikonyo, Wanjirongo nyine ndakuona. Jane Kabura, Jennifer Gikonyo, God bless you. Margaret Ng'ang'i, ona niĩ nĩ nduĩte matua, nĩ coka ndinona wega, ona niĩ nĩ ndũgĩte Bishop Wicharo nake nĩ arũgĩte mwena ũrĩa ũngĩ akoima thunagogi-inĩ ya Caitani. Rekei tũtige kwamba rĩrĩ, tũtige kwamba kwĩrwo thunagogi ya Caitani nĩ ĩrĩa na arĩa mekaga ũũ, no reke twambe twarĩrie mĩĩrĩ ĩno tũmenye matũ maya nĩ maiguĩte maũndũ matarĩ na kĩguni. He mũthuri ũmwe ũnjĩrire atĩ haiya, ndiramenyete atĩrĩrĩ na ti itherũ ndirecirĩtie atĩrĩrĩ atĩ kuga mũrathimwo rĩ na nĩ kanitha-inĩ. Anjĩrire we nĩwe akoragwo e MC, oiga ndekwenda itherũ rĩu rĩa MC hĩndĩ ĩngĩ. Niĩ nĩ niĩ ndũgamaga ngera andũ mũrathimwo nĩ gũkĩruta mbeca, nĩ gũkĩhotha nginya ngũkũ cia neighbor irekagĩrie kwanyu, ũguo nĩ itherũ. Ĩni akĩrĩ kũrathĩra andũ maiye kũu. Bwana asifiwe. Akĩrĩ mĩario ĩtarĩ mĩega, mĩario ĩtarĩ kĩguni, mĩario ĩtarĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Margaret Ng'ang'i akoiga I'm ready to carry my own cross. Amen. Margaret, mũndũ ũgwĩtwo Evans Monique, Ngai witũ akũrathime. Listening. Sikũ Njoroge, niĩ nĩ ndĩragarũrũkire biũ, nĩ kaba mwena wa Ngai. For me, I have made up my mind. I'm not looking back. Fix my eyes on Jesus Christ alone. Duncan Bogo, Ngai witũ akũrathime mũno. Carolina Wanja, nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Betty Moas, Evans, Ngai amũrathime mũno, Ngai amwĩke maũndũ mega. Nancy Kũng'ũ, na amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Irene Nyambura, mimi Bishop nimeamua kukaa kwa Yesu. Rekei tũtue matua. Lecho Thuo, ngũtũra kwa Ngai, na no nyende kũmenya kana Lecho Thuo ũyũ rĩ nĩ ũrĩa wa Gĩkũni, kũrĩa Gĩkũni. Pastor Lecho, akorwo nĩwe nĩ ũkũkĩnyandĩkĩra ka message ũkĩnjĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhoku, nĩ nyendaga kũmenya andũ mahanania marĩtwa na andũ a gwitũ. Karen Jane, Karen Jane, I have decided to follow Christ and not turning back. Ngai akũrathime. George M. Thiong'o, tũmahiga tũrĩa twetĩkanirie tũrute mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩtuo level cia hekarũ namba 2. Hĩ, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega George nĩ gũtũririkania ũhoro wa tũmahiga tũu. Tũu natuo andũ marutire tũmahiga tũu twa mĩcere, tũu tũthuragwo twa ndengũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie mũno mũno mũno. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩte tũgĩtaũkagwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda, na nĩ tũthiĩte tũgĩtaũkagwo kanitha nĩkĩ. Tamba ũtige kuorota kanitha ũrĩa twakĩte na moko ma andũ, tondũ kũu Ngai ndarĩ. Bwana asifiwe sana. Kũu Ngai ndarĩ. Akĩrĩ maandĩko atĩ ndatũraga nyũmba iria itũrĩtwo ciakĩtwo na moko ma andũ, nĩguo tondũ nĩ twacithatirie. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũranyitire rĩngĩ, nĩ njugaga mũgendi wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ. Jesu akĩaria mũgambo, thiĩ wĩre mbwa ĩyo ndĩ gũkũ ũmũthĩ. Nĩ waigua nĩkũ? Gũkũ thĩ. Ti atĩ ndĩ hekarũ-inĩ ĩrĩa kana ndĩ thunagogi-inĩ ĩrĩa, ti atĩ ndĩ kũrĩa Theophilus, ti atĩ ndĩ kũrĩa Full Gospel, ti atĩ ndĩ kũrĩa Bethel Church. Hau twatinda na atungatĩri matukanĩte handũ, tuma na atungatĩri aingĩ mũno, na Ngai amũrathime o kũrĩa marĩ, tondũ wa arĩa matwĩrire nĩ meroragĩra Theophilus. Ngai witũ amũrathime na amũtoranĩrie, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitanĩra kũu. Tuma nginya na Pastor Gĩtau wa Kawangware nĩ okire mena mũtumia wake Pastor Gĩtau na Reverend Lecho na Pastor Monica, tuma nao kũu, na atungatĩri angĩ a Betheli, a KAG, Na Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ nĩ mataũkĩtwo atĩ thiĩ wĩre mbwa ĩyo tamba ũrore statement ĩno, ndĩ gũkũ ũmũthĩ ti kanitha-inĩ ũyũ ndĩ, ndĩ gũkũ thĩ ĩno ya Ngai, ndirĩ kũrĩa Theophilus, ndirĩ kũrĩa Full Gospel, ndirĩ kũrĩa Catholic, ndirĩ kũrĩa PCA, ndirĩ kũrĩa PEFA, ndĩ gũkũ ngĩhunjagia. Bwana asifiwe sana. Ngĩaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa wandekirie. Mwathani arogocwo. Na ndĩrakũhutĩria, ndĩrakwĩra thĩ, ndĩrakwĩra roho wa mbwe nĩ roho ũrĩkũ, nĩ ũkũnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũririkanĩte mũno na Ngai witũ agatũhotanĩra mũno nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa aratũrekereria kĩgongona-inĩ, na tũgataũkwo nĩ Ngai na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ tũgũcoka tũtanathoma makanitha matatũ, twambe tũingĩre thĩinĩ wa makanitha marĩa tũthomaga, kũrĩa ũthiaga kũbanga itĩ, kũrĩa ũthiaga kwandĩka maandĩko marĩa marathomwo. Kũrĩa gũkoragwo kwandĩkĩtwo ibaũ harĩa, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai thĩinĩ wa Kohelethu 5, nĩ kũrĩ kũngĩ ũkoraga kabaũ kandĩkĩtwo harĩa. Ũgakora gũkũ kwandĩkĩtwo kĩbaũ, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai, harĩa hakĩrĩtwo mbica ya mũtungatĩri na mũtumia wake manyitanĩte ũguo kĩgongona-inĩ, mahũrĩtwo mbica thaka mũno karandi, na ĩgacamio ĩkahakwo kĩrĩa basement ya powder wega, mbica ĩyo ikoragwo ciĩ thaka mũno, ĩkoragwo ihakĩtwo nginya lipstick wega, mbica ĩyo yumaga wega mũno. Na ndĩrenda ũnyite na wĩkĩre into bracket. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbica ĩyo ĩgakorwo ĩhũrĩtwo mũtungatĩri rĩngĩ akinyĩte handũ ĩkĩte ũguo, agagĩkĩrwo harĩa mbere. Kũngĩ ndakwĩra nĩ maandĩko gũkorwo kwandĩkĩtwo cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Rĩu nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa thunagogi icio, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa makanitha macio. Amen. Na roho wa Ngai rĩ no egũtũteithia na no egũtũthomithia, no twamba twarĩria mĩĩrĩ ĩno, tũmenye mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na mĩĩrĩ ĩno nĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩyo ĩrabatarania ĩrire nĩgetha ĩkona Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrarĩrio mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkwamba kũingĩra wona twathoma makanitha matatũ, tũmatue ithuĩ, nĩ tũkwamba gũcoka thĩinĩ wa makanitha marĩa tũkoragwo, nĩgetha tũtikae gũteraini mũno, na nĩgetha wambe wĩyone wĩra ũrĩa ũrutaga thĩinĩ wa kanitha. Ĩtanjĩra we ũhetwo wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa kanitha wanyu? Nĩ cheo ĩrĩkũ ũkoragwo nayo? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga kanitha? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩbutwo wĩra-inĩ ũcio no ũthame kanitha? Ũbutwo kanitha-inĩ wĩrwo ĩhĩ, wĩra arĩ treasurer, ndũgũcoka gũtara mbeca. No ũthame kanitha nĩ gũconoka na kuona mbara kũu to tũgũgĩkinya. He rwĩmbo twainaga tene, kuno kunũra matũ, kuno kunũra matũ, ũigue mũgambo wa Jesũ ũkĩaria, kuno kunũra matũ. Ũkunũre matũ ũigue, ũigue mũgambo wa Jesũ witũ. Ĩno ĩno nĩ thũmba, ĩno ĩno nĩ thũmba ya Mwathani ĩtũire kanitha-inĩ, ĩtũire kanitha-inĩ, ĩno ĩno nĩ thũmba. Ellen nĩarauga thambagia kanitha na nĩ kwĩrutĩra. Oh. Ngai witũ amũrathime. We nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga kanitha? Mawĩra makĩrĩ maingĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba. Gũkĩrĩ mũndũ ũhataga, kũrĩ mũndũ ũhuraga itĩ, kũrĩ mũndũ ũkaga kũmũhe rũgano mũkĩruta wĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũrona your friend ũcio. Rĩu mwakĩigua hĩndĩ mũrutire wĩra no arehithania rũgano-inĩ. Ĩĩ. Na nĩ ũkoraga andũ angĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai makĩheana cia handshake. Ndakwĩra Raila marageithanirie na Uhuru. Ha? Toiga Ngai thikũ mata na hĩndĩ ĩmwe kanitha-inĩ. Nĩ kwagĩa thayũ bũrũri. Nĩũronire rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ruto ararĩ na gũkũ Kisii. Nĩũronire rĩrĩa arĩ Kiambu na mwĩ kanitha-inĩ inyuĩ no itĩ mũrahura. Ndiũĩ kana nĩmenyaga nĩ kũrĩ andũ matakoragwo na rũkobe mĩario-inĩ me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndakũranaga ndeto iria cia kwaria kũu thĩinĩ na iria itarĩ cia kwaria. Twaingĩra kanitha-inĩ nĩ tũkũmenya kana nĩ ũrĩ rũkobe kana ndũrĩ rwa kwaria. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũrĩ mĩtugo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩwakĩiguire treasurer witũ na hĩndĩ ĩyo mũndũ e kona-inĩ ĩrĩa nake harĩa mbere kĩgongona-inĩ agĩthambia. Atha we warĩkia kĩgongona ũnjĩre nĩũraiguire treasurer witũ nĩaraingatirwo? No nĩ mũthuri wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. George Kerry arauga akoragwo mwena-inĩ wa development. Wo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ tha. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmathoma na nĩ tũkũmamenya. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke twambe tũheo rwĩmbo tũcokere kamũraini ga kenda na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 10 na tũgĩthiĩ na mbere. Josephine Njogu arauga niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha. Woi Ngai ndeithia. Nĩguo nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ. Benedicta Ndegwa tamba ũtige gũtheka ũnjĩre atĩrĩrĩ, we nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga kanitha? Kũu tũrorete kũingĩra. Ũmenye tũtirĩ tũraingĩra nĩ kũũria niĩ ndĩroria na gũ prepare. Twambĩte kwaria ũhoro wa thunagogi ĩno mwĩrĩ ũyũ, hekarũ ĩno. Na ĩno nĩ thunagogi twagweta tũtigwetete hekarũ. Na haha nĩho tũkũgĩa no kũrani wa hekarũ na thunagogi. Ũcio arauga nĩ mũthuri wa kanitha. Woi Ngai ndeithia. Benedicta Ndegwa ndakwĩra ũnjĩre we nĩ wĩra ũrĩkũ ũkĩrutaga? Margaret Wangari mehemehe nyingĩ mũno. Tamba ũtige kuona cia andũ acio. We nĩ atĩa wĩkaga? Ellen nĩ aiga nĩ gũthambia thambagia na ti kũrĩhia. Lilian Christopher arauga ndataraga yuthi na gũthambia kanitha. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Ndarĩ aca na mũnini wa ciarĩndĩ wa ũcirika wa matũũra ũcio nĩ wa Njora. Ngoragwo nĩ the development committee na leading online intercessory Priscilla. Teresa Musume nĩngwenda ũnjĩre nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga kanitha. Esther Karanja I collect offerings and watch. Ngai witũ amũrathime. Tũtingĩrĩte thĩinĩ wa thunagogi, tũtingĩrĩte thĩinĩ wa hekarũ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a ithe witũ. Tũgĩkinya kũu guothe rĩ, Eunice arauga atĩa? Ndarĩ mwarimũ wa Sunday school, rĩu mwathani ndeithie tondũ nĩ ndakomire. Rachel Thuo ndĩ mũtungatĩri wa youth name church Gĩkũni. Oh, ngwĩciria nĩ Rachel Thuo ũrĩa ngugaga wa Rachel wa Thuo wa Safi. Akorwo nĩ ũkĩnjĩre ĩ nĩ niĩ Pastor Rachel. Nĩ ndĩrakoretwo ndakũgweta handũ ndĩroiga nĩ ngũgwetha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wĩkaga thĩinĩ wa thunagogi-inĩ ĩyo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkaga thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩyo? Thunagogi nĩ kĩĩ na hekarũ nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona inyuĩ mũtirĩ igũta wĩra-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa tũrabatara nĩ kũrũngwo hanini nĩgetha tũkinyanĩre na nĩgetha tũgerere. Aya, ũyũ atahaga maĩ, ta reke ngwĩre, no ũyũ nĩguo ũtungata ũrĩa andũ mahũthagia na gũtaha maĩ. Kwĩ hĩndĩ matahirwo nĩ ciana cia Isiraeli, magĩthiĩ magĩita kĩgongona-inĩ kĩhunyũkĩte. Samueli akĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ acio, makĩruta igongona rĩa gũtaha maĩ na gũthambia kĩgongona kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, ndũkanaire wĩra ũcio. Beth Gure 44, niĩ anga ndĩ mũcirika. No wega kwĩmenya harĩa ũrĩ na nĩ wega gwĩtaũkwo. Jennifer Ikahu nĩ mũndĩritũma nĩguo we wĩkũ. Jennifer Ikahu, ndũnjĩre harĩa ũrutagĩra wĩra kanitha-inĩ wa Ngai. Haleluya. Ngai witũ nĩ amũrathime mũno mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ maya mothe kahora kahora, nĩgetha tũmenye mĩĩrĩ ĩno itũ tũkĩmĩtua hekarũ ya Ngai tũmĩtuaga nĩkĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ rĩ, ĩrahũthĩrwo nĩ caitani ta thunagogi ya ndaimono nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa thakame itũ caitani arona akona tũrĩ a mwena wake? Nĩkĩ gĩkĩ kĩranĩrĩra na thauti nene na mũgambo mũnene na capital letter, tũkoneka ithuĩ tũrĩ a mwena ũrĩa ũngĩ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩre tha na Ngai witũ atũhotanĩre, nĩgetha harĩa ũhetwo wĩra ndũgakorwo wĩra ũcio ũhetwo wa kũruta thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai harĩa rũgongo haha ũguo kĩanda-inĩ wanagĩrĩrwo mũrĩ ang'ũrũ. Kwa ngoma ũrathomwo na haha mũgongo mũrĩ ang'ũrũ, haha mbere ũrathomwo mũndũ wĩ muku na capital letter ũkahĩtũka, na harĩa thutha ũrathomwo caitani arora akona ũyũ nĩ witũ, ũyũ nĩ witũ, ũyũ mũthengia nĩ wa mwena witũ. Tondũ kwa Ngai rĩ, gũtikoragwo muku, gũtikoragwo rũthũro. Mwathani arogocwo. Gũtikoragwo thĩna wa rũitho, gũtikoragwo rũthũro. Bwana asifiwe sana. Kwa Ngai nĩ wendo, kwa Ngai rĩ nĩ gĩkeno. Peter Kimani aroiga, mimi ni kuhubiri magereza. Tungata Ngai, mũrũ wa ithe witũ, atĩ ndarĩ mũnyite na nduokire kũndora, ndarĩ muohe na nduokire kũndora. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndarĩ mũrwaru na nduokire kũnyona. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ mekũhinga, nĩ tũkũmaigua na nĩ tũkũmamenya na nĩ tũkũmataũkwo, na Ngai witũ amũrathime. Tũheo rwĩmbo tũkĩgarũraga ithaa rĩu, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 9 na ga 10, tũigue atĩrĩrĩ, kana maũndũ mangĩ tũgĩka nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩtigĩra kana tũtibatiĩ. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũcemanio wanyu na Ngai ũwĩrũgagĩre na ũtheru, tondũ nĩ Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega kũmenya wĩra ũrĩa tũraruta ti wa tũhũ. Hĩndĩ no ĩrĩkinya tũcemanie na ũrĩa watwĩtire. Reke tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũraini ga 9. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku ona ũthĩni waku, no wĩ gĩtonga, na ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio, nĩ a thunagogi ya Caitani. Nĩ tweikia hau twoiga nĩ twarũga, tũtigwĩtĩkĩra gũikarania na aya metuaga Ayahudi na tio, no nĩ a thunagogi ya Caitani. Andũ aya metuaga Ayahudi tondũ mũndũ nĩ gwĩtua aretua. Gũtikoragwo na roho wa ũkũũri wa kĩrĩndĩ thĩinĩ wake. Gũtikoragwo na roho wa gũkũria thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, tondũ ona kana nĩ aheirwo wĩra nĩ bishop wao, ona kana nĩ aheirwo wĩra nĩ reverend wao kana pastor wao, mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ wa gũkũria. Ũguo nĩ gwĩtua aretua. Kĩrĩa ekaga nĩ kĩĩ? Nĩ kũnũha onũhaga wĩra wa Ngai. Nĩ gwĩtua tuaga nĩ mũthĩnjĩri, nĩ gwĩtua tuaga nĩ pastor, nĩ gwĩtua tuaga nĩ wa maono manene mũno. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũninithia aninithagia wĩra wa Ngai. Nĩ wa thunagogi ya Caitani. Nĩ wa thunagogi ya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ moĩ gwĩtua mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ ũthamaki-inĩ ũyũ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Nĩ kũrĩ atungatĩri ũtangĩhokera kanitha. Nĩ kũrĩ atongoria kanitha, maciamani na macereri ũtangĩhokera kanitha. Nĩ kũrĩ athuri ũtangĩhokera kanitha. Nĩ kũrĩ atumia na anake na airĩtu ũtangĩhokera kanitha wa Ngai. Tondũ andũ nĩ gwĩtua metuaga nĩ Ayahudi na tio. Andũ nĩ gwĩtua metuaga nĩ mendete Ngai no matimwendete, nĩ a thunagogi ya Caitani. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ nĩ mararia makona ũngĩona ng'ani agĩtua ndũngiuga nĩ mbwa mwitu, mbwa mwitu njũi ndĩani. Nĩ gwĩtua tuaga kĩhonoko-inĩ, nĩ gwĩtua tuaga ũtungata-inĩ ũyũ. Kuma rĩrĩa okire tũirĩtu 9 twa yuthi nĩ tũgĩte ciana. Anake 9 nĩ mahikanĩtie kĩhiko gĩtarĩ gĩtheru kuma rĩrĩa mũndũ ũyũ okire e pastor wa yuthi. Kuma mũndũ ũyũ rĩrĩa okire e pastor wa yuthi, yuthi icokanĩrĩire ĩkanyitana na ĩgatuĩka serious na Ngai. Na rĩu gũtirĩ mũyuthi ũtangĩhota kũhunjia kiugo kĩa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ roho wa gwĩtua, na mũndũ ũcio akona chance ya gũtongoria nginya kĩama gĩa atumia ngatha. Ũkaiguaga nĩ aceraga na nĩ atukagĩrĩrwo gwa atumia arĩa matarĩ athuri a ndigwa, arĩa matarĩ ehokeku, kĩegũthiĩte kũmomĩrĩria. Ũkona nĩ ahurunja kanitha, gĩkundi kĩu gĩothe nĩ kĩahurunjũka, tondũ nĩ gwĩtua aretua Mũyahudi na tiwe. Nĩ wa thunagogi ya kũhurunja, nĩ wa thunagogi ya kũnũha. E mũtumia ũnũhĩte anake a yuthi magathira. E mũthuri ũnũhĩte airĩtu a yuthi magathira. E pastor wa yuthi na nĩ kĩũnũhu, ciana iciarĩtwo mũno yuthi-inĩ na njĩra ĩtarĩ njega. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mĩnyamaro ĩrĩa tũkoragwo nayo wĩra-inĩ wa Ngai nĩ mĩnyamaro mĩingĩ mũno. Ĩ angĩ moigaga nĩ gũtũmwo, niĩ ndĩrarĩirio nĩ Ngai njũke gũkũ. Na andũ acio a kwarĩrio nĩ Ngai mangĩthiĩ mage kanya ka ũici kanitha-inĩ nĩ kwehera meheraga, tondũ angĩ makoragwo matũmĩtwo moke maiye monohe, tondũ makoragwo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Caitani thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ndũkanone kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũretua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na tiwe, no arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Caitani thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũndũ ũcio nĩ ũgwati, tondũ mũndũ ũcio nĩ akoragwo akĩhokerwo na maũndũ maingĩ, no roho wake ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ wa gũthatia, nĩ wa kũhunithia, nĩ wa kũragithia anake arĩa mekuo, kũmathatithia kĩroho, kũmoragithia kĩroho anake na airĩtu. Atwarwo mwena wa wazee, athuri mahurunjũkaga othe. Atwarwo mwena wa atumia ngatha, mwena wa youth, junior youth ahurunjaga othe. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ thĩna mũingĩ ũkoragwo kuo, na nĩ ũgwati mũnene, nĩ mĩnyamaro mĩnene. Na ũthĩni ũyũ witũ Ngai nĩ aũĩ na nĩ aũtaũkagwo. Ruo rũrũ Ngai nĩ arũtaũkagwo. Nĩ ndirikanaga twahingũra Kawangware ũguo twĩna Reverend Lecho, nĩ harĩa acirika mokire magĩtwĩra ithuĩ twatũmwo gũkũ nĩ Ngai tũke tũmũnyitĩrĩre tũtige nĩ mwagĩa mũciĩ wanyu, tũke tũtigĩre nĩ mwagĩa ngari na maũndũ marĩa mangĩ. Tũkĩrorana tũgĩkunya mahiga marĩa Reverend atigĩtie, tondũ akunyĩte mothe magathira. Tũkĩrana rĩu haha no tuoire ikinya rĩa narua nĩgetha ũtharie meciria marĩa mena mũndũ ũyũ, tondũ akuona na thimũ ĩno arĩkwĩraga wĩ mũtungatĩri nĩwe wakũhoeire, akuona na thimũ ĩno ariugaga wĩna gacati gaka ka 50 gaka nĩ kagũragũrwo nĩ gakinyĩtie merĩ ka merĩ, ariugaga nĩwe wakũhoeire, tondũ atĩ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo. Nawe ũngĩaga gũtaũkwo ũmwĩtĩkie nĩ ũkũninithia kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩgĩka ũrĩa Ngai atũteithirie. Rĩrĩa okire agĩkora ũrĩa gwĩciragia tiguo, agĩthama kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matũmĩtwo thinagogi-inĩ cia Ngai nĩgetha monũhithie kĩrĩa gĩkuo. Na angĩ makoragwo arĩ kũrota marotete. Niĩ ndĩrakomire ndĩrarota, ndĩronire wĩkĩrĩte kitenge kĩu kĩa blue, na nĩ ũrĩ kitenge kĩa red na brown kĩu igaga mwena wa ũmotho, na nĩ kĩrĩ kĩrĩa, na nĩ kĩrĩ gaskafu haha, tondũ nĩ ũĩ wega itenge nyingĩ rĩ nĩ ikoragwo na gatambaya gatigaraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndatũmwo njũke nyitĩrĩre ũtungata ũyũ. Rĩu nĩ wagĩrĩirwo nawe nĩ gũthima ũnabii na ciugo iria irĩ matũnũ-inĩ twa diviners, ũkoria ũciere ĩrĩkũ, ũgakũrana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ makoragwo mahithĩtwo kũu nĩ ndaimono, nĩ kũrĩ makoragwo marehetwo kũu nĩgetha monũhithie yuthi. Na reke ngwĩre gũtirĩ ngurubu ĩtacainagĩrwo mũraika wa ndaimono. Akorwo nĩ athuri, nĩ kũrĩ mũthuri ũrĩa ũkoragwo acainĩirwo ndaimono, ũkoragwo acainĩirwo njute ya ũndaimono ya gũthũkia athuri kanitha. Akorwo nĩ mwena wa yuthi, nĩ kũrĩ ndaimono mũyuthi ũrĩa wacainagĩrwo njute nĩ Caitani, na nĩ atwaraga riboti hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waingĩra kũrĩ intercessory group, nĩ kũrĩ intercessor ũrĩa ũkoragwo acainĩirwo wĩra nĩ mũnene wa Caitani, nĩ mũnene wa ndaimono. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Wathiĩ kũrĩ atumia ngatha, wathiĩ kũrĩ ngurubu ciothe, Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Mĩnyamaro ĩrĩa ĩkuo igongona-inĩ nĩ mĩingĩ, tondũ andũ arĩa othe mekuo nĩ ete na nĩ atũme. Kĩndũ 99% andũ arĩa tũrahunjĩria thĩinĩ wa makanitha-inĩ nĩ ahunjia. Na ndakwĩrire no kũrĩ angĩ mokĩte kuma Girigiri, Nyahururu na Ikuru, magĩũka magĩtwĩra nĩ ete. Na matũmĩtwo nĩ Ngai, na warora biũ biũ ũkona mũndũ ũcio ũtemũtũme, tondũ na mũkuĩre wa Bible nĩ mwega. No mũtaũkĩre wa kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ nĩ mũritũ. Rĩmwe tũgĩgĩthiĩ fellowship njatha-inĩ tũgĩkĩhe ũmwe, agĩkĩhumbũria ibuku rĩa Ezekieli, no arĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Agĩtua ta rĩu rĩrĩa Jeremia araikirio irima rĩa mĩrũthi. Ndakwĩra mĩrũthi ĩyo yarorire Jeremia ũguo, ĩgĩcũnga. Ũkona ta ũtanaigua. Kana tiguo? Githĩ mũthuri ũcio ndetagwo Jeremia bishopu? Tondũ nĩarenda nginya gũkũnyuithia roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩgetha uge ĩ. Na nĩkĩo nĩtwĩraga andũ ti maũndũ mothe moigagwo amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩcoka agĩtwĩra Ezekiel rĩrĩa erirwo agethambe River Jordan mĩaka maita mũgwanja, atĩ mũthuri ũcio athiĩ gwĩthamba ũguo Ezekiel atherire. Ngĩrigwo katũmĩtwo na ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũyũ. Na nĩ ũĩ maĩ-inĩ macio matiarĩ na thabuni, matiarĩ na kanyamũ ga gwĩkumutha. Ezekiel akĩrwo aingĩre tu nĩ egũkora thabuni kũu. Ũgakunya mahiga marĩa matigirio nũ. Bwana asifiwe sana. Ti Hezekia ĩ, onawe ũkona atĩ haiya ĩtarĩ Hezekia ti itherũ werĩtwo agethambe tarĩ nĩtathomaga maandĩko wega. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ merirwo magethambe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na andũ acio makoragwo matũmĩtwo, na ũngĩ agĩũka na ciondo cia kwendia, na atũmĩtwo oke anyitĩrĩre kanitha na mahoya, no e biacara-inĩ yake. Na rĩu ona tondũ ona angĩkĩnyitagĩrĩra kanitha na mahoya rĩ, ũnjethere atumia rika rĩaku arĩa maceraga nawe mũtumia wa mũtungatĩri makĩgũre ciondo. Hĩ, kanitha-inĩ ona ũngĩnjĩtĩkĩria thiĩ harĩa kona-inĩ njige ciondo rĩ, ithatũ kana inya ithano, na kĩondo kĩa ngiri igĩrĩ endagia ngiri igĩrĩ, tondũ nĩũĩ kanitha rĩ gũtibangĩinagwo. Amen. Nĩ tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Magakwĩra twatũmwo kũrĩ we bishopu, tũke tũkũnyitĩrĩre. Na nĩ ndĩroigire nĩ ngwĩrutĩra. Rĩrĩa ũkũruta kandi ũguo ya gwĩka harambee ya kũgũra ngari, ũnyandĩke mũgeni wa gĩtĩo, hĩndĩ ĩyo Ngai akwĩrĩte ndũkanaciĩke. Ũkarigwo ũyũ aratũmirwo nĩ Ngai ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩaga kũhũra thimũ, rĩrĩa gũkũgĩa na project ya kanitha rĩ, tafadhali mũmenyithie, mũmenyithie, wĩre mũtumia mũke mũmenyithie, mũnjĩte ihenya ihenya. Ũkarigwo ũcio Ngai ndamwaragĩria arute atetĩtio na atetĩtwo. We Nĩ thunagogi ya ndaimono ĩmũtũmĩte. Ũguo mũndũ akiuga nĩ mũtũme amba ũtuĩrie atũmĩtwo nĩ thunagogi ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mageragĩria kanitha wa Ngai ruo-inĩ. Angĩ ona mwaragia matũhũhũ. Kanitha ũkagererio ruo, ũkagererio thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri agakĩgererio thĩna-inĩ. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Kũrĩ ũngĩ wokire agĩtwĩra etagwo Apostle na atũmwo kũu nĩ Ngai. Na nĩ mũthuri, na kwanja reke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ makĩhĩngĩka. Nĩ mũthuri mũtungu, mũraihu mũirũ. Mũtungu, na rĩu wonete mũndũ mũraihu mũirũ wĩna thuti njega akĩrĩra rĩ, ũkuona ũyũ nĩ nga, nĩ Ngai. Agĩkiuga na rĩu nĩngwenda kũingĩra wabici nĩgetha twaranĩrie. Tũmenye ũrĩa wĩra ũyũ wa Ngai ũgũthiĩ na mbere. Apostle, ũtũmĩtwo nĩ Ngai ũrĩkũ? Ũcio nĩ gũka okĩte atũmĩtwo akiuga no nĩguo nĩ makorwo marĩ atũme, no makorwo matũmĩtwo nĩ agent wao wa thunagogi ya ndaimono. No rĩu akinya kũrĩ ithuĩ akagarũra, arenda gũtua atũmĩtwo nĩ Ngai witũ. Ngĩmũũria atĩrĩrĩ, nakĩo gĩkundi kĩrĩa ũtongoragia kĩa Gayism rĩ, ũgũkĩroria nakũ? Ũgũkĩrehe gũkũ? Akiuga aha, inyuĩ mũtikanjĩte ngĩ. Oimire akiuga mũtikanjĩte ngĩ, athire ngĩti-inĩ akiuga mũtikanjĩte ngĩ, mũtikanjĩte ngĩ. Ngũcio ona akinyire gwake akiuga mũtikanjĩte ngĩ, mũtikanjĩte ngĩ, mũtikanjĩte ngĩ. Andũ, rekei tũheo roho wa gũkũrana nĩgetha ona tũgĩtungata kanitha wa Jesu Kristo tũkũrane arĩa matũmĩtwo nĩ ndaimono. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na kũrĩ angĩ nao mokire, ndĩrenda gũkuonia ũrĩa mokaga na moigaga nĩ a thunagogi yao. Ũmwe agĩikara hau gatagatĩ ekona, ũcio ũngĩ agĩikara gatagatĩ, ũrĩa ũngĩ agĩikara mũico ũyũ, ũrĩa ũngĩ agĩikara harĩa, ũrĩa ũngĩ agĩikara harĩa. Gũkĩinwo kĩambia, ndĩmũtũme, ndĩmũtũme niĩ, uga, ũrĩa akiuga uga, ũrĩa akĩũria no, ngĩmera nĩ ngoma, umai mũthiĩ ũmũtũmĩte. Kana we ũngĩmera atĩa? Ũguo tiguo roho wa Ngai arutaga wĩra. Ndĩmũtũme niĩ, gũtũmwo, gũtũmwo. Ũrĩa akoria no. Ti ciana mũkoraga igongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Acio nĩ kũrutana nyahunyu ũkĩmoragia kana nĩ mekwenda kũhonoka. Bwana asifiwe sana. Ndĩmũtũme niĩ, gũtũmwo, gũtũmwo, gũtũmwo. Nĩ wakwendera ũkorwo wĩ mũhunjia mwaganu, ũkorwo ira nĩ ũrarĩ handũ gũkunya mbakĩ na wĩ kĩgongona na ũigue nĩ gwatũmanwo. Nĩ ũkwenda kũmenya kana nĩ kwanĩkwo ũranĩkwo. No ũngĩkorwo nĩ wĩiguĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndũngĩmaka. No gũtũmwo, uga, ũguo tiguo roho wa Ngai atariĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ makoragwo na roho wa confusion. Thunagogi ya ndaimono nĩyo ĩrehage thĩna kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nacio no agũtũmwo rĩ, ndirĩ ndona kaingĩ nĩ atumia aceke araihu airũ mena kareru gaceke haha, ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga makota mahanaine. Ndiũĩ kana caitani athuraga andũ uniform. Warora ũkona haiya. Na ũrĩa mehumbĩte mehumbĩte mwĩhumbĩre ũyũ. Ngai nĩ atũteithie. Rũgama wega na kiugo kĩa Ngai na ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Matigũka gũkwĩra ndĩ mũtũme niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku ona ũthĩni waku, no wĩ gĩtonga. Na rĩkorwo twaga ũtonga wa thĩ tũgĩe na ũtonga wa matu-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na rĩkorwo twagĩa na ũtonga wa Roho Mũtheru. Na rĩkorwo twagĩa na ũtonga wa kiugo kĩa Ngai. Na rĩkorwo twagĩa na ũtonga wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na mathiginaga haha iniũrũ, ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mathigine haha iniũrũ na kũinaina haha makĩaria iromo. Na no kũrĩ o kũu kũu nĩ kũrĩ mokaga ũkaigua ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Mwathani. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na ĩngĩ ũkaigua ĩyo nĩ yaku we nĩ ngima ũretha we. Kũrĩ ũngĩ wokĩte nake ateng'erete na mũkwa. Ĩkahe kamũkwa karĩa ndĩronete haha. Kwaheo ageni akiuga nĩ ndeka wega, nĩ ndeka wega nĩ kũhũmũkĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngũthiaga kwĩita, ngũthiaga kwĩita, no ndona mbere ya ndĩite Kenya nyingĩre gũkũ ndahota kũheo tigiti njoke gwitũ Naikuru. Ngĩmwĩra gũtirĩ, thiĩ wĩite tũgũthike. We nĩ wangũrana. Na we andũ hĩndĩ ĩyo kanitha makauga, "Ũi, ndũkae kwĩita brother, ndũkae kwĩita, rĩu ciana ciaku igũtigwo nao makenyita haha." Nĩ konimeni, nĩ ndaimono. Kanitha ũkaigua, "Ũi, ai, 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 ndũkae kwĩita brother, nĩkĩ kĩratũma wĩite, nĩ thĩna ũrĩkũ?" Ũi, baba witũ, atumia arĩa akũrũ. Ngĩmoria, ĩ nũ mũreta thoguo? Wĩite tũgũthike. Gũkũ ndũrĩ tigiti ũrona. Oh, nĩ mwangũrana inyuĩ, inyuĩ mũtingĩheneka. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũraini ga 10 ĩno thĩ andũ matiĩtigagĩra kiugo kĩa Ngai, ona matiĩtigagĩra kĩgongona kĩa Ngai, matirĩ rũkobe. Andũ a thunagogi ya ndaimono matirĩ rũkobe. Bwana asifiwe sana. Matirĩ thoni. Ahũmũkaga ũguo, hĩ, Ngai, ũguo Ngai nĩ ũkũhe ihinda rĩngĩ. Ũguo ndikeite, nĩkĩ wahũmũkĩria moko-inĩ ma ndungata ciaku? Ndungata cia Ngai mũrotũra tene na tene, mũrorathimwo nĩ Ngai, ndũkanamũkĩre kĩrathimo ta kĩu. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Tũraga nĩ tondũ wa kwaga gwĩthomera maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũraini ga 9 tũrĩkie, na ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio nĩ thunagogi ya Caitani. Ta reke tũingĩre kamũraini ga 10. Ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani ũthikĩrĩrie mũno, Mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio. Na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga we rĩu, we nĩwe ndĩrera. Nĩũraigua? Amen. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua. Bwana asifiwe sana. Na nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Kĩu nĩ kĩĩrĩro. Nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Ikaraga wĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwĩharĩria mũno na mwarĩ wa ithe witũ gũtoria mbara ĩno matukũ marĩa mothe ũhetwo. Nĩ ũkũhota gũtorania ũikarage wĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ũĩ andũ metigĩrĩte nginya makambĩrĩria gũtungata andũ makaremwo nĩ gũtungata Ngai. Na nĩkĩo wonaga ona ithuĩ niĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa me roho wa guoya niĩ nawe matitoboraga. Matitoboraga ona hanini. Ndũkae gwĩtigĩra, niĩ ndikae gwĩtigĩra nawe ndũkae gwĩtigĩra. Nĩgetha gũthĩnio kũrĩa kanitha wa Ngai ũbangĩirwo gũthĩnio, ndũkae gũthĩnio tũkĩyonagĩra. Nĩ andũ aigana maikarĩte njama-inĩ ya kũnyararithia wĩra wa Ngai. Nĩ ũndũ wakwa gwĩtigĩra ngaremwo nĩ kwaria. Nĩ ũndũ waku gwĩtigĩra ũkaremwo nĩ kwaria. Tondũ nĩwe mwandĩki, nĩwe secretary. Ũkona woiga chairman areka nĩ tondũ wa gwĩtigĩra nĩ ũkũbutwo gĩtĩ-inĩ kĩu. Na hautapata mgao wa jioni. Gwĩtigĩra niĩ nawe. Niĩ ndigwĩtigĩra ũgĩtigĩra. Niĩ ndigwĩtigĩra ũgĩtigĩra. Rĩhia nĩ rĩtwo rĩhia na rĩtigatenderio. Ngai witũ nĩ andeithie. Na Ngai amũhe matukũ maingĩ na ahe matukũ maingĩ tũthikanĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndikae gwĩtigĩra nawe ndũkae gwĩtigĩra. Nĩgetha tũrũgamie wĩra wa Jesũ witũ. Nĩ wĩtigĩraga nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tiga guoya. Ndũkae gwĩtigĩra tondũ maũndũ marĩa tũkirie gũthĩnio namo nĩ maingĩ. Ũngĩkona kanitha waingĩhia andũ a thunagogi ya Caitani, ũmenye werekerio magerio-inĩ. No ũngĩaga gwĩtigĩra ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ egũtũtoranĩria na nĩ egũtoranĩria kanitha wake. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Tamba ume ũhoro-inĩ wa korokoro-inĩ iria tũĩ. Tũĩ mũndũ angĩũragana rĩ, aikagio kamĩtĩ, kĩng'ong'o, Naivasha prison na kũrĩa kũngĩ. Na Simoratewa, arĩa makĩrĩ mwena wa gĩcũa-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũikagio korokoro-inĩ ya kĩroho. Ũkagĩa na mũndũ ũrĩkũrathagĩra maũndũ marĩa ũrenda. Tamba wehere njera-inĩ icio piũ, wambe wĩyone kana nĩ wanakorwo wĩ korokoro-inĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Nĩ wanekora wĩ korokoro-inĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ kũrĩ andũ maigĩte biacara, andũ maigĩte mawĩra manene mũno, no me korokoro-inĩ ya kĩroho, kũrĩ arĩa mamonagĩra mamũndũ na kũrĩ arĩa mamarathagĩra. Nĩ korokoro ũikĩtio nĩ Caitani. Nĩ kũrĩ andũ mena ngari ciao cia biacara, no ngari icio itingĩkũra mũndũ ũrĩa maikĩtie kĩoho-inĩ gĩa kĩroho atambĩte gũthiĩ gũthiũrũka ngari icio ciothe, aciĩre rĩu thiĩi. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, nĩ kũrĩ andũ mangĩgeria gũkuoha kĩroho, magũikie korokoro-inĩ, mokage gũkuona na wĩ korokoro-inĩ. Twarie marĩ kũrĩ ũndũ ũkoragwo ũregete, gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũregete mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wareherwo mũgate na soda ũkarĩa, wareherwo mũgate na ndubia ũkarĩa. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ manaikio korokoro-inĩ nĩ diviners. Tamba tiga nini igũrũ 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 rĩroiga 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 laini ĩyo laini nũ mũtũnganire nake thoko, nũ ũgeithirie wa mbere, ũgwĩkĩrĩte nguo ĩrĩkũ, na agakorwo nĩguo, tondũ andũ nĩ mahetwo maroho ma kũragũria. Nawe ũgaikio korokoro-inĩ ũkamaka, wa ũkohwo. Nĩ korokoro-inĩ gũikaraga mũndũ muohe, ũkohwo. Rĩu wohwo gũkeohora ikundo ici, ai na angĩ mohagĩrwo bedroom ciao rungu rwa piro rĩa gĩtanda. Na diviners nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ arĩa mũthikagĩrĩria mũtekuga mwĩ mĩtambo-inĩ, amen. Nĩwe ũĩ piro ĩyo ũkomagĩra wohete andũ aigana, mohore nĩ ũrĩkoma hau wage gũkĩra. Ruta andũ a Ngai korokoro-inĩ piro-inĩ ĩyo maikĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ angĩ mohagĩrwo gĩtanda-inĩ harĩa magũrũ-inĩ, na rĩkorwo mwataũkwo na mwanyita nĩ ũrĩa ndĩroiga. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũkaigwo hau piro-inĩ, ũtũre ũikarĩirio, ũtũre ũigĩrĩirwo magũrũ. Nĩ waikirio korokoro-inĩ. Nĩ kũrĩ angĩ moragaga andũ meciria. Twĩ thĩiniĩ na haha ũthikĩrĩrie mũno, tũgũcoka haha nĩgetha ũnyite. Ta njĩra itũ gũcoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anga ndirona wega, ĩkai maitho makwa. Ndĩrenda kũmũthomera raini ĩ haha. Mwathani arogocwo. Oh, nĩ ndamĩona na nĩ ndakena, onokorwo nĩ ndarũga hanini. Take tũthome karaini kanini ke haha, raini ĩ haha nyinyi, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue. Sawa sawa, ndikwendaga kuga, ngwendaga gũthoma, ti atĩ raini ĩno ndĩrĩ mũtwe ĩ mũtwe. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩ aigue ũrĩa roho arera makanitha. Na tũrarĩkanĩire nawe kanitha nĩwe nani. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndarĩ o kũndũ ndatungataga na tũkiuga nĩ tũgũthiũrũrũka mĩciĩ ũrĩa andũ magĩthiũrũrũkaga mĩciĩ na nĩ ũthiaga ũgakoraga andũ angĩ nĩ mehithire, andũ angĩ nĩ marenda ũcere kwao wĩ mũtungatĩri. No rĩmwe tũgĩtuĩkanĩria handũ tũrĩ na timu ĩrĩa twarĩ nayo na nĩ maririkanaga ũhoro ũcio. Mũgũnda ũrĩa tũingĩraga tondũ twaumĩte nyũmba ĩyo na thutha ũguo tũgĩikũrũka, mũtumia ũcio agĩcoka ũguo harĩa twageraga nĩ hwenjete irima agathika ngima na nyama hĩu na matumbĩ tondũ nĩ amenyaga exactly tũkũgerera hau. Na nĩ ngima hiũ na ũmenye tũrĩ ahũtu we. Ngĩra andũ arĩa twarĩ nao, ariũ na arĩ ithe witũ, tũtikũgerera bara ĩno yumĩrĩire kwa mũtumia ũyũ direct. Rekei tũkĩre mwena ũrĩa tũrange nyeni ciake tũgerere mũgũnda-inĩ. Makĩnjũria nĩkĩ tũtigũkĩgĩa rũkũngũ mũtungatĩri. Ngĩmera atĩrĩrĩ, tigai kũgerera haha, gererai mwena ũrĩa. Na tondũ ndĩramenyire nyũmba rĩ, aikarĩte mwena ũyũ rĩu atũcũthĩrĩirie rĩu nĩ twaranga ngima yake na nyama ciake na matumbĩ make. Na nĩ wa kanitha, arabu e thauti ya kũinithia. We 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 we. E thauti ya kũinithia tiga, thauti iria irutaga nyoni mĩtĩ-inĩ. Ekĩra rwĩmbo igũrũ ũkaigua thauti ĩyo nĩ thauti iria njega. Ngĩmera rĩngĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ na mũnjigue. Githĩ ti niĩ mũharĩrĩria wa igongona rĩrĩ? Tũtikũgerera bara, tũkũgerera mũgũnda gatagatĩ tumĩrĩre mwena wake ũrĩa ũngĩ. Magĩkĩnjigua makiuga, "Hey, no kaĩ watho wa mũndũ ũyũ naguo gũkũ na nĩ kwa ndungata ya Ngai rĩ, gũkũ rĩ, gũkũ rĩ, githĩ mũini wa rwĩmbo ndaroigire atĩrĩrĩ, ngĩambĩrĩria kũinĩrwo, mũici wothe oinagĩra kiugo kĩa ng'ondu na thutha, tondũ mamũiyũkĩtie ta ndungata ya Ngai, tondũ aiyũirwo nĩ Caitani. Ngĩmera ona mũina na mũcokera maita matandatũ kana mũgwanja, mũkũgerera kũrĩa ndĩroiga. Rwĩmbo rũkĩinwo na rũgĩthira. Mwathani arogocwo. Rũkĩinwo na ngĩmera na he kĩbungo, he kĩbungo kĩngĩ mũratiga. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ mũratiga, ndiramenya nĩkĩ kĩratũma mũhone ta mũrariganĩrwo. Hatutapitia hapa. Magĩgĩtĩkĩra tũgĩgĩthiũrũrũka. Twakorire mũtumia akungĩte ũguo. Agĩtũria, ahonoki, mũtinagerera harĩa barabara-inĩ harĩa njigĩte ngima na nyeni na nyama na matumbĩ, mũtinagwatio nĩ ũrogi. Makĩmũria atĩrĩ, kaĩ wĩ mũrogi nyina wa ng'ania? Ah, nĩ mwahĩngĩcithania maũndũ makwa, nĩ mwoka gũthũka. Na nĩ athamire kanitha, agĩthama kanitha. Ngĩmera nĩwe mũraina, ũcio nĩwe mũroiga mwega wĩ mũrũri. Mũraga kũringĩrĩria pastor mũgerere haha nĩkĩ, mũtungatĩri mũgerere harĩa bara nĩkĩ rĩu? Rĩu mwakĩmenya maũndũ makwa mothe, mwakĩmenya maũndũ makwa mothe. Akĩmũria ka harĩ maũndũ ũkoragwo namo. Ah, ĩyo kanitha yanyu ndigacoka, ona ũmũthĩ ndarĩ acoka. Manjĩra tũtikũgerera harĩa watũkanirie. Bwana asifiwe sana. Tondũ roho nĩ ũgeragia kuoha mũndũ meciria na ũgakwendithia ũndũ tondũ nĩ ũnyuĩte roho ũcio no ndũrataũkwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Waigua Ezekieli akĩrwo mũno wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu. Ariũ na arĩ ithe witũ tũtũranĩtie na ahoi mĩhianano na me thĩinĩ wa thunagogi-inĩ ici. Tũtũranĩtie na arogi na aragũri. Nĩo marahũra ngita, nĩo marahũra ndarama, nĩo marahũra tũrĩng'arĩng'a. No ndũmoĩ tondũ ndũhetwo roho wa gũkũrana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Akĩaria akĩaria tũkĩmwĩra tũmũhoere akiuga ca ndekwenda mahoya macio. Kĩrĩa arendaga kuoha nĩ aremwo nĩ kuoha tũtiũĩ nĩkĩ. Tũkĩmwĩra ĩhĩ tũkwenda gũtuonia harĩa ngima ĩyo ĩrĩ. Ĩyo na tirĩ ndoigire mũtumia ũngĩ oigire atĩrĩrĩ nao nĩ arĩa metuaga kĩrĩa front line. No nginya gũtuonia harĩa ũkĩrugĩte gakima ũgakĩiga we wang'ania we tondũ arĩ mũratawe. Ngĩmwĩra tũtirabatara kuonio. Ĩ harĩa. We ngima yatogaga gũtoga. Andũ nĩ arogi no me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ nĩ arogi na mena itambaya cia makanitha. Na mambaga kũroga athuri ao. Mũthuri akerwo atĩ twathiĩ mũcemanio rĩrĩ harĩa kĩbĩra ũkoiga ĩĩ kĩbĩra na mũtigagĩikare. Etĩkagio ũguo tarĩ rwĩmbo rwa kĩrĩa. Ningĩ akerwo rĩu rĩ tũrorete Kayole mũico ĩ nĩkuo tũgathiĩ tondũ ambire gũkuĩrwo meciria magĩikio cuba na kĩraĩ. Ũgĩkinya mũciĩ agakwĩra ona nyina ng'ania ndarĩ kuo nĩ mathiaga mĩcemanio mĩingĩ mũno ya kanitha no amenya akoragwo chairperson wa kanitha. Tuonaga agĩthiĩ we ũgakora ta kiumia kĩgima mũthuri ndarugagĩrwo ranji kana cai ahĩnjĩte ena gata gakwa ciako to mũtumia tũraga mĩhang'o mĩhang'o mĩhang'o. Sunday ĩgĩkinya okĩraga tene akũrugĩre ndubia ohete gĩtambaya gĩa kanitha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ andũ a thunagogi ya Caitani na andũ arĩa mararutithia kanitha wa Ngai wĩra mũritũ tũrerwo tũtige gwĩtigĩra. Amen. Nĩwaigua to kũigua guoya kana nĩ ũkwenda tũtwarane dada brother? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũraigua to kwenda tũtwarane kana nĩ ũnogire? Andũ nĩ arogi no me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ nĩ ahoi mĩhianano no me thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Nĩ watongoria nĩo maciarĩndĩ nĩo maturesara nĩo machairman. Hau nĩ ndĩkwĩra ũramakio nĩ ngima we ndũmakio nĩ nyama na twathiaga kuo gĩthaa gĩa thaa ikũmi na no menye nĩ tũrĩ ahũtu twatinda tũgĩthiũrũrũka na ndamerĩte tũtirarĩa kana tũnyue maĩ tũtarĩkĩtie. Ũrona andũ acio manogete atĩ? Bwana asifiwe sana. Coke mũndũ ũngĩ araruga ngima hau agathika na thaburia ũrĩa arutire riko na matumbĩ ma boiro. Na ndiũĩ moragia matumbĩ kĩ. Arugi ta njĩrai atĩrĩrĩ arĩa me haha moragia matumbĩ kĩ? O matirĩ ho. Nĩ sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ ithe witũ rekei twĩhoke Ngai na tũtige gwĩtigĩra. Ndũkae gwĩtigĩra tondũ tũgũthĩnio tũthĩnio nginya hakiri-inĩ citũ, tũgũthĩnio tũthĩnio nginya ngoro-inĩ ici citũ, nginya mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgũthĩnio. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra. Tũkinye Revelation hau kana tũthiĩ na mbere? Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno. Niĩ nĩ ngugĩte ũmũthĩ ndiraingĩra wĩra, ndoimwo rũtha nĩ manager witũ, anjĩra hihi ndũngĩaga kũingĩra ũmũthĩ na rũciũ nĩ Thursday na nĩ ũkũhĩngĩcithanĩtie mĩthenya na Friday ndũrĩ kuo. Amenya nĩ wega gwathĩka. Nĩ ngũhoete rũtha ona Reverend Rachel nĩ mũira, ndoimwo nguigĩte ndĩ mũnogu nĩ tondũ wa kũrĩa twatinda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O tũgĩthiaga na mbere na gũthoma ũhoro wa thunagogi ya Caitani, nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ mũno na nĩ tũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ nĩgetha twĩmenye. Kĩndũ kĩrĩa ngwenda nĩ kamũraini ga 10, ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo, tondũ mangĩ megũgũthĩnia meciria, magũthĩnie ngoro, na mangĩ makuohe. Amen. Na ndikwenda wohwo nĩ ũndũ, ithuĩ tũrĩ ohore nĩ thakame ya Jesu Kristo. Nyumirwo rũtha piũ nderwo tũrakwenda kũu kũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩngĩ nĩ ũthikagĩrĩria ũguo ũkaigua hi njeteirwo harĩa nĩ Ann Mũndĩritũ, njeteirwo harĩa nĩ a Margaret, nĩ a Maginyangure na Selina Kanume na Peter Kimani. No hĩndĩ ĩyo mangĩmenya na Virginia Mukina harĩa ũnogete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũhang'ĩte, no Ngai nĩ atwerũhagĩria hinya na Ngai nĩ atũheaga hinya. By the way, ona he rwĩmbo rwekĩrwo ndacũnga ndarigwo haiya kaĩ njũngire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio tũngĩakĩũiguĩra kũ? Twatinda kũrĩa Njirũ tũrĩa mũkwĩrĩtwo nĩ Reverend Rachel, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩhokeire kĩgongona kuo, agatwĩhokera mũgũnda wa gwaka kĩgongona kuo. Twaragia na my mother in law, akanjĩra ndagĩka iria mũhetwo cia kũhanda nĩ nyinyi mũno, ũguo mũteng'eranie na mahinda na mathaa nĩ nyinyi. Na Ngai akũrathime mũno mamu, tondũ nĩ ũtwĩkĩraga hinya. Ndikũnyuĩte cai, ndikũhetwo cai ũmũthĩ, ngwĩciria ndinamenya nĩ atĩa. Ngai witũ no mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twatinda kũu na Pastor Monica, Pastor Dan, Pastor Gitau na mũtumia wake na pastors angĩ tuma nao tũnyitanĩire nao igongona rĩu, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndingĩhota kũmũririkana inyuothe marĩtwa arĩa tuma nao, no nĩ tuma na pastors a kanitha wa Betheli, nĩ tuma na gakaba ingĩandĩkire handũ nĩ mekũnyandĩkĩra message ngũmũgweta na marĩtwa manyu na nĩ mũgũkena ona inyuĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo arĩa othe twatinda nao, Ngai amũrathime na amũtoranĩrie na amwĩke maũndũ mega motugi, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na kĩgongona kĩahandwo nĩ kĩahandwo, gĩtimunyagwo hĩndĩ ĩngĩ. Kĩrĩa gĩkaga nĩ kũrĩmĩrwo, nĩ kũmenyererwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na Ngai ndũkareke moko maya manoge nĩ kũhanda igongona ciaku. Thĩ ĩno nĩ yaku, thĩ ĩno nĩ yaku. Ngai tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, ũtũhe hinya na ũtũhe ũũgĩ na ũhoti nĩgetha tũhote gũkũrutĩra wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Amen. Rũciũ nĩ Thursday na rũciũ nguonaga tarĩ guo Friday. Ngwĩciria nĩ ngũtegeretie mathaa. Tũrekagĩrei, rĩngĩ nĩ ũkĩragwo no ũgakorwo ũkũrotaga atĩ Friday atĩ ũrĩa andũ mokĩte kanitha ũkona tarĩ rũciũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũtigakĩonana kũrĩa Kawangware mũthenya wa Friday, rũciũ tũtigakĩonana o rũcinĩ, Na tuonane hwaĩ-inĩ. Ĩka ndĩna thikũ nyingĩ atĩa? Ndĩna maita mangĩ merĩ ma gũtungata Ngai. Ngai witũ aroneneha rũciũ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Friday tũtũngane kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware nĩ tondũ wa magongona marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ magongona marekagĩrĩrio, kwĩ hĩndĩ tũkinyaga tũgathoma tu na tũkainũka. Na mũrĩ aira. Na ũngĩona magongona Ngai witũ akĩrekereria magongona, jihadhari sana. Ikara ũkĩmenyaga na ũgĩtaũkagwo. Mwathani arogocwo. Tondũ Isiraeli o harĩa mathiaga makinya makaruta igongona. Marĩ o rũgendo-inĩ. Mathiĩ makinya haha mahurahurũka makiuma ho makaruta igongona. Na nĩ rĩamũkĩrĩkaga wega. Ũguo nĩ tũmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ tũmũhoyagĩra mũno nĩ tondũ mũrĩ arata a Ngai. Na nĩ wega kũhunjia ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Nĩ wega kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Tondũ nĩ waigua njĩragwo nĩ my mother-in-law, ihinda rĩa kũhanda nĩ inyinyi. Na ndandengũraga, anjĩra Bishop, na rĩtwa ndoĩ gĩthũngũ no rĩtwa Bishop njigua gĩtaũka wega, pronunciation ĩyo ĩkoragwo ĩ njega. Bishop, ihinda rĩa kũhanda nĩ inyinyi. Mũtikagũtare, ihinda rĩa kũhanda nĩ inyinyi mũno. Ngai witũ nĩ amũteithie na amũtoranĩrie. Ngai amũrathime mũno, mam na mzee, Ngai amũteithie mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. O harĩa mũrĩ, Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na amwĩke wega. Ta reke tũheo rwĩmbo kĩbungo kĩ haha, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Jose Gateru, ta twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu twambe tũine na andũ aya. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro. Nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo. Kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icingĩona wagĩa no kũhurunja. Tũroteithũrana ro nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga nakũ, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire mũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ ĩkinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24.